Uguo ri kuri andu mathiete through very bad experiences tondu kwina uhoti uturago huranaga na mubango wa Ngai. Uguo ri mundu ungikorwo hau wanagerera kihiko-ini giaku tough time ni hakoragwo na kugia na mwihoko ungi tondu riu urathikiririo muthiri i nduri waigua o turoiga no waigua ri waya kugia na a second chance or a third chance haria waiguira ndeto eno level-ini ri uriri no umenye ati shaitani ni aturaga operataga negatively nigetha kiria Ngai yombire gitikana tuike na in this case ni kihiko. Uguo ri ithue twina a good story ya ati ithue tuoranirie na tugitikirana tutire twateana miaka 13 but that is not an ideal. It is the grace no juge atiri ni grace iria yukaga o muthenya igatuma nyende mutumia omwe na rucini gwakia ni mutumia wakwa utuko woka ni mutumia wakwa thiko ya mbere kinya makiria ma thiko 5,000